ciĩko cia ũhahami kĩmwĩrĩ kũrĩ atumia, airĩtu, tũhĩĩ na nginya athuri ciĩrĩkanĩte kuongerereka na njĩra nene matũũra-inĩ ma Murang'a. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na ciĩko ici kĩoĩkaine ta Wounded Healers International. Na ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, gĩkundi gĩkĩ gĩtabanĩtie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhũrana na ciĩko ici mwena wa Kĩamũturi Mathioya. Nowadays nĩ tũrona ũndũ ũyũ ndũrahapenera o atumia ta tene. Thikũ ici nĩ tũrona nginya anake aitũ, they are not safe. So gĩtũmi gĩa tũke icagi-inĩ nĩ gũkorwo atĩ most of icagi-inĩ andũ makoragwo marĩ related, na nĩ monaga ti wega kwaria ũhoro ũyũ wa sexual violence, na nĩkĩo tũkĩte kũmathomithia tũmonie atĩ kwaria nĩkuo gũtũmaga mũndũ ahone. Arĩa matũngagio ngero ici matarĩirie atĩ nyingĩ cia ciĩko ici itabanagio nĩ andũ metainwo. Kwĩragwo atĩ 90% ya arĩa mahahamaga ciana makoragwo moĩo nĩ ciana icio wega, ti strangers. So ũkona atĩrĩrĩ, maita nĩ maingĩ nĩ marĩa mwana ũcio akirĩte ndarauga atĩ nĩ arahahamwo nĩ ithe. Ũgakorwo rĩngĩ ithe ũcio nĩwe breadwinner wa family ĩyo. So mwana era nyina rĩ, mwana kũmwĩra atĩ atũkire tondũ baba wanyu anyitwo rĩ, mũkũrĩa kĩ? Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtie ciĩko ici, na oho kuorota magoti na maabitha ũgitĩri gatagatĩ ka andũ angĩ arĩa maugĩte metagia mahaki nĩguo kuorohia na gũteanĩria maũndũ macio. Nacio borithi na magoti onao nĩ tũramera cira ũcio warehwo ũgatiga kũigwo ihinda inene, kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩkoneka, kĩhoto kĩa mũtumia ũcio gĩkoneka, nĩguo na ithuĩ makagĩa confidence na ithuĩ atĩ mangĩtwĩta ona ithuĩ nĩ tũkũhota kũmaokoa. Rĩu nĩ tũkuona ũndũ ũcio ũtarĩ mwega, no nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrenda atumia na athuri na anake na airĩtu matũkuhĩrĩrie kana makuhanĩrĩrie, na nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, ti to ũguo kũhahamwo na gũkira, kwĩna kũhahamwo na kwĩyaria, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ open kũrĩ andũ othe, ũkeyaria nĩgetha ũkagĩa na handũ ũngĩthiĩ kũhonerio ngoro yaku. Nĩ ciĩko ibatiĩ kũhũranwo nacio, kuona itigaga andũ aingĩ na ironda cia ngoro itakariganĩra, kuoha nda itabangĩirwo na nginya kũrwara mĩrimũ. Most of them mekaga kĩndũ gĩtagwo ũguo kangaroo court. Tũmonie that is not the end, ũcio tiguo mũico. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoerwo ikinya, nĩgetha tondũ warega kũmoera ikinya ũmũthĩ, rũciũ nĩ mũndũ ũngĩ agakora, rũciũ nĩ mwana wa mũndũ ũngĩ, kana rũciũ nĩ mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwana ahahamwo agetwo nĩ gĩkundi gĩa athuri, akerwo cia mũciĩ somos maũndũ mau matigwo haha mũciĩ. Koguo nĩ tũra urge community tũtige gũkira na maũndũ maya ma sexual violence, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga mwana whether boy kana kairĩtu gakorwo kena mũtũrĩre mũru mũno thutha-inĩ wa trauma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũturi Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.